Thikũ nini tu thutha wa ciana igĩrĩ gũikio ngono hamwe na aciari ao thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga magĩkuruhanio na ihiko cia tene, rĩu neti cia maabithaa a borithi no inyitĩte arutwo angĩ erĩ a thĩ wa mĩaka 17 na arĩa makoretwo magĩikarania ta mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. And we've come actually and we have found out that the said students are a couple. They are living as a couple with the full knowledge of the parents. Kũringana na County Commissioner wa Elgeyo Marakwet Dr. Omar Ahmed, aciari a ciana ici nĩ makũhingũrĩrwo thitango kuona ciana ici nĩ cirutĩte ũira ikiuga atĩ aciari acio nĩo macietheire nyũmba ya gũikara ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma harĩa aciari a mũirĩtu maikaraga. Tutachukua hatua kali kwa wazazi both, wazazi wa msichana na wazazi wa kijana. Na kwanza tumejulishwa kwanza kijana ana miaka 18 na hapatikani. Uzuri tumepata msichana, tumepata na mama ya kijana na tumeongea pia na baba ya kijana ambaye yuko Eldoret. Riboti ĩkonainie na mũirĩtu ũyũ arabatiĩ gũkorwo arĩ kĩrathi gĩa kanana no ndakoretwo agĩthiĩ thukuru kuma rĩrĩa ahikithirio kĩa hinya. Ameitwa shule nzuri sana, shule ya Sergoit Girls na ana admission, na hata kijana pia ameitwa shule fulani, lakini kwa vile kijana yuko above 18 amekataa kabisa, amekataa kwenda shule. Na nasikia saa hizi yeye na baba yake wameenda kufanya kazi kibarua kwa msitu huko. Mar nĩorotete aciari nĩ gũteanĩria wĩra wao wa ũreri wa ciana, gũkũ nake mũnene wa gĩthomo Kipchumba William akiuga atĩ kuhanda gwa ciana nini kũrahotomia mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100 gĩa ciana iria ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. With the 100% transition, we as Keiyo sub-county, we are doing very well. We are at 99% and we only have less than 20 students who are still at large, and we've been mopping up to flush out. Ciĩko cia ciana nini kũingĩra ihiko-inĩ ikoretwo ikĩongerereka na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte hahũ gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thousand.